Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio uria wari muthomi wa mohoro wa Karavision ya Inooro TV wekeneta Ken wa kuraya ni arekorire atari na macokio thutha wa kirindi kia namba nene ya mafans make na mashabiki ma Inooro TV kumukirira kiaro-ini kia Ruiru Stadium muthenya wa ira kuria kurari na igongona inene igongona ritari rionekana guku bururi-ini kuona urari muthi wa bata muno kuri Kaihu na Gacukuru guthie kuona ni iheo ciao thiini wa igongona riria ratafanitio ni Machete the King Jose Gatutura muini wa nyimbo cia mugithi akiraunch program yake ya mwanyerere to Jose Gatutura Talent Search haria andu na Kenya kuma ngongo na ngongo marayuritie kiharo kiu kia Ruiru ku support heo mwanya mwanya oro hamwe na kugemia igongona riu riria riracokaniriirie andu mega tuguku bururi-ini ario aini nyimbo cia muthugutho na ndasi aini nyimbo cia kugoca Ngai ateti aiturwa ngurani athakia mithako ya ngerekano oro hamwe na tangathi haria Ken wa kuraya arekorire athirirwo ni ciugo cia kwaria thutha wa Kenya aria marayuritie kiharo kiu kumuthingiriria auge kuria athire kuona ndaugire kwa heri kuri roreri yake na mafans make maria meroragira mohoro make makienda Ken wa kuraya akorwa kiubura gitumi na kiene kiria atigire wira kwa Inooro TV undu uria uratumire Ken wa kuraya akorwa gista oro hanini but luckily Mr Wonderful Karangu wa Muraya agikorwa akimuhonokia kumana na mbugiririo ya mafans make na kwanira kiuria kiu gia Ken wa kuraya athire ku ni agakorwa agicokeria Kenya muthenya wa Friday hindi igongona riake ria Book and Website Lounge riria rigatafanirio mukawa-ini wa Kasarani Sports View tukimwendithiria all the very best muthenya ucio na mundu ungi urekorire haceke mashabiki makimutindikiriria na kiaugia athire ku ni muthaki wi gato wa mithako ya ngerekano wikaine ta Baba Edu hari onake arekorire agicokeria andu aria marayuritie kiharo kiu na kumera ni akaumbura athire kuonake muthenya wa Friday ukite neno ni opati ya video yake ni wa kuraya me hamwe na Baba Edu tukimendithiria hotani muthenya ucio wa Friday wa Book Lounge. Kikuyu Daily News, subscribe. Leo tukaijua murata witu wetagwo Ken wa kuraya wabikarara Ken wa kuraya Eni murega tuina country haya oya If I went on the camping, it must be one single time to prove the capital. If when I named them coming, then the folks just for him alone. Sunday overtold me to leave. You can only get to the chorus. Promise me, son, not to do the things you've done. Walk away from trouble when you can. Tugana tokinya tuwe etuwe kwega bayo. Deke brother. Ndani yeko. Alabe. Ndani yeko. Mwana wa Friday, alikali hanini. Alikali hanini. Mwana wa Friday, alamaoria modogo. Mwana wa Saturday. Iduoda tukako hade hetago Kasarani Sports View. Nyondo wa igongona inenere ya Ken wa kuraya muthenya ucio nirio agagucokeria kiuria kiu muroria atamuroria ekiriete nĩmũrenda kũmenya wathire kũ kũria ite asante sana gũcokeria muthenya wa haya ũta mũrĩega ũyũ nĩ mũthuri wene njĩtagwo wa Edu nĩ mũnjũĩ Nimoya andũ acio angĩ na nje ndĩmũgeithie mũtinyaga wĩra kuo Saturday tũmani kũrĩa Kasarani Sports View nĩtũkamba twake akũraya kũrĩa twathire thengio mũno asante sana